Gwakĩa andũ kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mararokerwo nĩ hathara ya mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ mũiyũro wa mbura nene. Kaunti-inĩ ya Wajir aikari marokire gũtabania mathiko ma andũ ana arĩa marakuire thutha wao gũthererio nĩ maĩ. Watoto nne ndio hiyo maji ya Laga amechukua, flood amechukua, na tangu jana usiku mpaka wa leo tulikuwa tunatafuta ya mwisho tulipata leo asubuhi. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na icigo imwe ona ũteithio ũtangĩhota gũtwarwo o tiga thirikari nene ĩheanire ndege cia kĩbĩrĩrĩki nĩguo itware ũteithio na ihonokie andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ. 11 centers in my ward. For the last one month almost, nobody knows how the situation is. Onjoria thoko-inĩ ya Nanyuki nao nĩ marakaya nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa biacara thoko-inĩ ĩyo ĩrĩa marauga ĩihũire ndoro nĩ ũndũ wa mbura nene. Ta rĩu ona ũngĩndora ĩno ngambuti njĩkĩrĩte mweri mũgima kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura, rĩu ndoro gũkũ kũhana kiugũ. Ti agũri aingĩ marahota kũingĩra thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa onjoria marauga ũramatwara hathara ya gũthũkanga kwa indo ciao. Rĩu indo ici nyingĩ rĩ, nĩ kũbutha irabutha tũgate, tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, ona gũkũ gĩcoro-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ tũkwehera tũtwarwo na kũrĩa kĩanda kũrĩa ningĩ gũthũku mũno. Kaunti-inĩ ya Turkana arutwo a cukuru imwe macũngĩrĩirio kũhinga matekĩte igeranio thutha wa irathi na igeranio gũthũkangio nĩ maĩ na indo cia makiri ma mbeca igathũkangio. Printers, computers zetu zote, data yote iliweza kuharibiwa. Hata ile marks ambayo tulikuwa tumeweka kwa our main computer yote iliharibika. Aikari a icigo imwe kaunti-inĩ ya Kwale marateithania ũrĩa mangĩhota gũkĩra njũĩ imwe iria cihũrĩte gũkĩra gĩthimi. O ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kura noguo aikari a kaunti ya Siaya arĩa mahũthagĩra ndaraca ya Sese mwena wa Alego maragĩa na wagagu. Kiumia kĩhĩtũku kamwana ka mĩaka 16 nĩ gakuĩrĩire maĩ-inĩ maya na maretigĩra wona mbura yathiĩ na mbere na kura kwahota kũgĩa na mĩtino makĩria. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kura na koguo kũria mũingĩ gũikara meharĩirie nĩguo gwĩthema mĩtino makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.